Muriega. Bwana asifiwe. Ndiona Pastor Washira ni aradora uhuru. Tondu ningi niwe uma hujie. Ndaga gutira. No muthenya waku uri oho, and I'll tell you when. Na ti ihinda inene riguthie haraya. Sunday we had a very, very, very good time and a good moment where we were able to dig deep. Today, I want to reveal to you there is some mistakes you can do, and unfortunately, you get your children eaten. Say amen. And before we finish here today, you will have known why ciana imwe ireagwo na iria ingĩ itareagwo. Rĩngĩ, you will come to understand why ginya we mwene ndũrĩ warĩo ginya thaa ici na angĩ nĩ marĩtwo gatagata-inĩ kau. But you are still existing. And that's the reason why I'm here today, having the first Sunday in this season. Itarĩ na kĩratũ kĩa Goliath. That means God is doing something. And He will continue doing things. Hĩndĩ yothe wonaga maũndũ magĩkĩka kana magĩthiĩ na mbere gwĩkĩka, amwanyu no mage kũmenya hihi tiga rĩngĩ Sabina Jerry no amenyetwo nĩ hĩndĩ araumire thukuru, kana korwo na arĩ o thukuru ũguo ndanamenya. Hihi no tũkorwo twĩna andũ hihi mekũmenya ta Steve tondũ nĩ andũ a mathabu, kana makorwo still matiamenyire. No niĩ tamenyai nĩ njũĩ. Why does things happen? Ũngĩũrio kĩũria kĩu nĩ mũndũ, why does things happen? Nĩ ũndũ ũngĩgũkoroga mũtwe ũgũkoroge nginya gũkĩe na ndũmenye. But today, I came to let you know why things happen. Maũndũ marĩa mothe mahapenaga matũmagwo mahappen nĩ kĩndũ kĩmwe tu Ngai ekĩrire gũkũ thĩ, ti indo igĩrĩ kĩmwe tu, na nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ mahappen. Na kĩndũ kĩu gĩtagwo na gĩthũngũ time. Time. Ũngĩkorio nĩ mũndũ, why did this happen? Mwĩre nĩ time. Time causes things to happen. Without time, nothing can happen. For example, haha nĩ harũgamire mũndũ auga nĩ time ya kwambĩrĩria gĩthomo na gũtinagĩa ngarari tondũ time ndĩkararagio. Time is a silent dictator. Kwaro rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũgama mũrehe mĩhothi, ona mũtiratindĩrwo mũtindĩkĩtwo, nĩ mũmenyire time ya mwatha tondũ time ĩyo nĩ mĩhothi tũtwaraga, and so force ya time ya gũtindĩka nginya haha. Nĩ gũkinya hĩndĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ tũine, niĩ ngĩkinya ndakora mũinĩte mũinĩre itarĩ ndona mbere ĩyo na thutha ũyũ. Tondũ time nĩ ndĩkĩkire mwĩke ũguo. Na rĩu thaa ici mũikaire thĩ mũndorete, ti tondũ mũrĩ ahũre, no nĩ time. Time has forced you to do so. Mũthenya ũrĩa waciarirwo kiuma nda ya maitũ wanyu, ti kwenda ũngĩendire mũno, no nĩ time yaku yathirire gũikara nda. So you are here because one day, one time, time forced you to come out.
Ndio haha tulitwarana tunyitane wega Kenya na sofa na igana tunyitanite. Yes, preach it. Ona nyo ngoro muguka, Preach it. Time rire yakinyira we umenda ya mamu wanyu ndwari na choice tiga kuma no geregera ndeo Ngukua mamiminda gathimo acio me hau makamiminda thimo makauga ne toreherwo ndagitari munene neke hendurika eregeirenda sio nenda basi. Mundu wothe we hana aciarirwo na njira ya mamu wao guthenjwo ne anyonie guoko we mamu wanyu ne guthenjwo athenjirwo ne getha uke nyoni ya wega akire guo gwathire reke njori na mwena haha akwa mamu wanyu na CS nyonio njoki haria heno mwe na ndemura mwana muno raini no ni ngoma ngoma ginya cia maheni tiga wane haha mundu aciarirwo njira guthinjwo nyoni haha ni mwiraga haha mundu mamwe aciarirwo na aguciarire na CS ni wira gwa mwamu wanyu no guthinjwo ginya haha mutioye tiga muone kanitha wa thutha kwaria ma mundu aciarirwo hau na njira yo yani ya ine ndo kanitha wa thutha waragia ma good haya agikoro tikoe ni ndahenio andu aingi haha ni aguthinjwo tondu nginya nie mwenyewe ndio wa CS Aciarire gatu gaturume kangai time ege Kenya yaku kuma thi gutimakanagia umaku o toria gutamakanirie mamu wanyu ahiukirwo eha amwanyu hatika ni kumenyera kuhenagia amwanyu macerirwo mugunda yes kana tiguo yes angi macerirwo mamu wanyu akiuma roi kana ngo okuga ni mutindikire biyo ni urenda kuma ndirari horo atumia ndirari horo wa rume ona inyu mwe haha muciarite inyui aingi anyu ni aguthinjwo tondu haria mwana gutindikire ndu ndungiukietire ni gutonya thibitari ya hakuhi na waria marora gutire njira metaga ndagitari munene agoka na tuhiu ukirite hau ukagua kahiu kagambio warra no warathinjwo no gathinjwo tu ndira muthonithia uhoro wa time ndagika ya thoma mwana uyu no nginya umbenda ya nyina ono ngikatia no nginya uriuma ono ngitaburukia moko na maguru tagania ati ndurauma okogoro na madagitari hau uromwo kuromwo kugucio na uigwoja na matire na oru nawe no gukwira marakwira wa mbere no endane ya mamu wanyu hati handoka na ndagitari na no eke ore kwenda nayo na wewe kuune kwanyu no ukome ore okwenda no ndirenda ukura when time comes ndoikaga ore orenda na ndoikaraga ore orenda na ndumagarire orenda. Time is a dictator. Don't know whether we have started coming together. Yes. Hede ya gukua nayo atende kuma ninge thino tondu wauma nda ya mamu wanyu wameririo ni thi ogioka bururi wetagwo thi na nikuo uturaga riu. Pastor Muveathi one gikurituhira atia ndungithii ne ginya time igakuingata nega kuingata itaritha oria kuingatire comfort ni ada yanyu kwa the same time ndigakorwo na tha gukoexit nigetha ukamerio ni thi na witikie time ni essential mathiko-ini uiguaga kwanĩrĩrwo tũtirĩ na mahinda andũ nĩ metikire tũgwatanĩre gũcokia tĩri ũyũ tũrĩ othe
tondu time ni raheka uthie ona koragwo moine na njira nguhi uroigwa roboro ino na njira nguhi we akono rufungo ithano ruino na njira nguhi ni kuga atia murenga imwe riwa cia makwiriria haha na ite na iciko thutha ndeka nini uiguaga pu kana ndorona ithandu kuri kaihura na hotire kundu ndo cio makorogo magithie mareke gucokitire cio na uge mena irima ringi marathi maraguthikanga tondu hena ungi gutiri o kou araundi kwara raini ya irio na andu a Nairobi mehama yao macoke makure mathi tauni ira ĩ hakuhi wafanye ile kitu mimi nakutaka tu mameniacha nyumbani na wakuta huko kwa barabara kufanya ile kitu. Sitaki kusema ni nini mimi mzee kino wakuta tu akinyorosha na niguo maguthikire narua niguo maguthikangire tondu time ya kinya they control anything in the nature can be controlled but time cannot. Na mwetikia kana mwage kuma rĩrĩa ndogamire haha time nĩgethie rathie na kaira ndekie gũtigũkorwo gwetha iria ndogamire niĩ ndi ũrĩa ngwĩka haha kana gakorwo gĩ kanini thiri ya kana kau kũneneha nĩ time niwe controlaga nginya ũrege kũneneha ũrega kaigana time. Omothe kwendeka Ngai ateithie Bishop Muthee njarĩre mũthingi wa kiugo kĩu ndĩkie gĩthomo. Yes sir. No nĩ ndĩcoka hĩndĩ ĩngĩ njarie ũhoro ũcio na njĩra ndikadiku. Ndaria ũhoro wa time. Na itanaingĩra ũhoro-inĩ ũcio rĩu nyingĩre mũno nĩgetha twanjie kuona maandĩko kana mena ũhoro ũcio mo. Nĩngwenda kwamba kũririkania andũ kana kũririkanio kana mũndũ ũrĩa kuo. Mũndũ ũrĩa kuo. Yes. Mũndũ ũrĩa kuo. Ũcio. Yes. We mũndũ waku ekuo. Ekuo. Ciarĩ ndũ wa yuthi mũndũ waku ekuo. We mũndũ ũrĩa twaririe nĩ ũgwĩta rũcinĩ nĩ ũmwĩtire. Twĩrane matwĩ kanitha akorwo ndũnaririkana nyoni ndinaririkana. Arĩa moete guoko nĩ arĩa matanaririkana gũkĩria mũndũ. Aya hena erĩ na nĩ wega gũtuĩka genuine. Ndamũhera Ngai sa ndĩmũkaririkana. Nĩguo githĩ namba ndũrĩ nayo mwĩte. Na akorwo ndwarĩ kuo ndabaci warĩ kuo. Urutire namba yake ko tigane yo ukira uthi hara woe namba ya mundu ungi mundu toyi na ndugatuhenie tiga ona ndirenda mundu ena namba ya mundu moheini ati ndina yaciari ndina mutinda nake ndenda namba ya mundu toyi. That's how we are going to do the revival. Akona mbere we na we wa praise team no ya ndosha praise team we mundu ungi utari wayo. That's how we are going to build the church. Na ndendere tigetureka ugu turi andu very serious. Hau thutha nĩ mwetire mũndũ nĩ etire mũndũ. Nyoni ana guoko kwa he mũndũ warahũrire. Kai ngoma ya mbere yanjire gũthiĩ thutha. Andũ a kanitha wa thutha he mũndũ wetire rĩ ndona ũmwe hau. Cenjania namba hau no korwo ndwarĩ kuo cenjania namba na mũndũ wohe namba yake o yaku no mũcebu na priesthood. Tũraugire nĩ ithuĩ tũrĩtanaga amuka twende church. Amuka twende kanisa. Oya na mundu utoi. Muthenya wa bwega yenge yukire thie ndo akwa tukao ena tugathenga ukaituthie Ngai
leo sina ganito bathi okeriria igana tiga mutumia yaku atire leo mwetekera kuma guthina mbere time itumatihengecane na inyui tondu ndakuria ni okeririo ria twaririe age nawe ugathoga oka ugathi kumwetha mugacoka nake tondu mutingidigira wira undi wiki tutafanya zote pamoja niguo Cohen ini. Now let's get to time. Rĩrĩa Ngai ombire the bishop Muthee, Yes sir. thĩno nĩ kĩnyamũ kĩnene mũno. No nyende kandaigĩre haha inyitĩre karatathi gaka nĩgetha ndĩmũbundithie kĩrĩa ndakũmũbundithia ũmũthĩ na arĩa matĩkaga note. You learn so much today. Ta nyita gatambaya gakore kanyitagwo tuge ĩno nĩ thĩ haha igũrũ tu na thĩ. Good. Ĩyo nĩ thĩ. Roreria Kristiano wega. Ngai ombire thĩ kĩndũ ta gĩkĩ ũguo ona gũtuĩka nĩ ya gĩthiũrũrĩ akĩanjĩrĩria gũthĩnio nĩ ũrĩa thĩ ĩno ĩrĩikaraga. Mũratĩrĩrĩ ndĩ mbere ya Ngai thĩna wa Ngai ũgĩũka ekũmanĩnji thĩ ĩno atĩa na nĩwe Ngai na kĩhana ũguo gĩothe na kĩnyamũ gĩkĩ gĩikarĩire maĩ to maĩ marĩ kuo na tene akĩmenya one thing to do nĩgetha ahote gũthondeka nyamũ ĩno itanagaya haha hatuĩke Canada naho harĩa hakona South Africa harĩa thĩ naho haha Kenya Somalia haha itanahathondeka hagĩa Egypt na mwena ũyũ itanatwara Europe. Kĩndũ kĩrĩa ngwambia nakĩo nĩ kũgaya thĩ ĩno kĩndũ gĩtagwo time. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ gũgĩkĩgĩa mũthenya Na ũtukũ. atĩ gũgĩkĩgĩa Mũthenya na ũtukũ. koguo kĩambĩrĩria kĩa allocation ya positioning of the world yanjĩrĩirie na time. Ũtukũ akĩohe mathaa 12 na mũthenya akĩohe mathaa 12. Atekĩte ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩ akĩanjia kũgaya mathaa akiuga mathaa ma ũtukũ kũringana na ũrĩa ndĩrathi ndamakũnja nĩgetha thĩ ĩtige gũkorwo ĩrĩ na ũtheri ndamakũnja maroka nuthu nuthu. Athima akiona nĩ 12 na haha nĩ 12 agĩkiuga mũthenya ũcio ũge mathaa 12 na guo ũtukũ 12 agĩthiĩ akĩgaya akĩona he kĩndũ gĩtagwo 12 ithaa. Koguo mathaa ma 12 ngũmagaya ũguo kũnja ũguo rĩu nĩ ithaa rĩmwe kũnja rĩngĩ merĩ mathiĩ nginya nuthu angĩmakinyia hau me 12 hours. Na nĩkĩo wonaga kĩndũ gĩothe gĩtarĩ managed na time gĩkoragwo gĩkĩhĩngĩcanu. Do you know why on an event ya birthday nere program tondũ without program mũgwĩka maũndũ mathogothanu. Agĩcoka akĩnyita ithaa rĩu rĩmwe akĩrehe seconds 60 ithaa rĩmwe mathaa 12 nĩ mũthenya agĩũka he seconds akĩhe ithaa second 60 agĩikũrũka second-inĩ akĩrehe tũnyamũ twĩtagwo atĩa nukta tũthiaga kakakakaka akĩrĩkia na thĩ ũhoro wayo nĩ wathira. Thĩ ĩkĩmerio nĩ kĩndũ gĩtagwo time. Rĩrĩa rũgatĩrie nĩ ngũtũra nginya njiganie ũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa time. Ũngĩigua nĩ ũrenda kwĩyũraga na we mũrakaru mũndũ kũrekarĩtie ũraigua nginya no ũkue. Niĩ njĩraga mũndũ ambogayanie mahinda. Gaya mũthenya gaya wiki nĩ ũraigua nĩ ũkwĩyũraga wiki ĩyo mehe thikũ mũgwanja ũgaye na mathaa ma o mũthenya 12. Warĩkia kũgaya na mũthenya nyita mũthenya naguo gaya waũgaya naguo mathaa maguo gaya wagaya second gaya ũkĩrĩkia gwĩka ithabu rĩu ndũngĩyũraga. Time ĩyo nĩ nene mũno. Nĩũnogire ona ũkũriganĩrwo nĩ uma ũkue. Na mathaa maya rĩ nĩmo matũmaga kũgĩa athamaki na kũgĩa anene na nĩgetha tũtigatũrĩre ũndũ ũmwe tũkagayania mahinda. Atĩ MP na president marĩthurwo gũthura mĩaka igana. Ta imagine ti kĩndũ kĩngĩ kĩigĩte Ruto hau aigĩtwo nĩ time. Tũndũ mũngĩmwĩka aigĩtwo nĩ time.
na mundu wothe wina uru nake arauga tukoje 2027 ni kuraya kuraihui ndugika kogwe kiguru kiho gia time kihiuragio tungihota kunyita tuhiurie githie gikinya 2027 no gucoka ithurano no rugu ndugika time kana kaingira nda ya nyina ni mieri kenda ona mungikatia ona gitira uthio kihoro mbica icio muhuro gwa ciana buraido shawa ito buraido shawa buraido shawa yona atumia arĩa mena nda manyitĩire haha nĩgetha gakonoke wega ahũrwo mbica ya mwena na mwena ũyũ ũngĩ ndũngĩka nginya time na ũmenye time ndĩrĩ itherũ ngengere hũragwo ũgĩka kĩgeranio rĩrĩ wĩcirĩtie ma history ũreciria atĩ ihĩndĩ rĩonetwo kũrĩa mbere nĩ ũrona ta aroka rĩarauga ti ihĩndĩ skara ya mbere yonetwo kũ ũgĩthiĩ kũririkana in Mwandui Advai Gorge in Mwandui near Tanzania ũgĩthiĩ ũtanarĩkia ũkaigua kari na ngengere ya gamba nĩ ũrũgame na ũige karamu kĩ the mathaa nĩ mathira ndĩrenda kũmũingĩria kiugo time nĩgetha njoke ndagĩka 18 ndĩmũbundithie time mũbira nĩ ũigagwo haha goalkeeper harĩa norera hena pass ya hara ya Bishop Muthee mana nĩ maroneno nĩ mbaũ o hĩndĩ ahũrwo pass o hĩndĩ areharĩria amendunge kuo na mũtwe ũkaigua kĩbiringi gĩathira ngai ona ũngĩ ũgĩthiraga wĩ kũgũrũ ũkwĩharire tĩ nĩ free kick no gacoka thutha no gekarũriba mũtharaba tĩrĩu haha nĩwe ũikaire hau ũkaigua no athira nginya karigwo karete gwathi atĩ thaa ciathira matuko ma mũndũ gũkũ thĩ mathira ona ĩkĩrĩtwo macini-inĩ nĩ mandagĩtarĩ ona macini kĩgambaga ti no kweherio cieheragio ndamwĩthaitha mũnyita time nĩkĩ na nĩgetha rĩrĩa rĩothe gũkorwo wĩ gũkũ thĩ ũmaintainage time yaku wega ũkamenya it's a matter of time na ndũkahũthĩre time ũru because when time will dictate your departure you'll do nothing to come back again. You'll do nothing when the time will be gone. Na time toginye thire ya gukua toginyo kono gukua wakuire time no ethire ya energy that whatever you could do by then you can no longer do it. Time yo hinya wa mwere no thiraga ogekora nduri no hati ucio tara mundu ta mama Arvin nyina wa Karoka Turu Naomi magitenyerio ne nyamo ona kama maroga metu eki uri kwenda kana mateneke acora kura nyamo ori enda na ithuĩ nyamo twe moko-inĩ maku todo time ni matindĩkĩte rĩu gũkorwo mahana ũguo Bishop Muthee no ari kare twategeretie muici nawe na ngĩgũtiga mũno kaba gwĩtĩkĩra todo time nĩ atũmire kũhana atĩa na ndũkaga kũigua andũ marauga rĩrĩa ndarĩ mũnini ndekaga rĩrĩa ndarĩ mũnini ndainaga rĩrĩa ndarĩ na ũhoti ndekaga ingĩmũthaitha thaa ici mwĩna ũhoti ndathaitha Ngai wanyu amũhotithie time ĩyo mũmĩhũthĩre wega tondũ time ndĩcokaga na thutha kĩndonya maandĩko-inĩ ma mbere harĩa issue ya time yambĩrĩirie nĩngwenda gũthomerwo ibuku rĩa Corinthians Genesis chapter 8 verse number 22 Genesis 8:22 anyone can read whoever is read there
Genesis 8:22. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra rĩ, gũtikaga hĩndĩ ya mahanda ona hĩndĩ ya magetha. No thio kahora pastor. Tandoranya ndwa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra. Ate weni uri ukiraga rucini ugakora thĩ ĩkuo. Rĩrĩa thĩ ĩgũtũũra. No menya iyo ne command ndito muno bishop. Rĩrĩa thĩ ĩgũtũũra gũkorwo thĩ nĩ kũrĩ. By the way, omothe thĩ ĩkuo. Nĩ mũmĩkorire mwokĩra. O rĩrĩa rĩothe mũrĩ ũkĩraga mũkamĩkora rĩ, gũtikaga kĩ? Gũtikaga hĩndĩ ya mahanda ona hĩndĩ ya magetha. Ndanyitĩrĩrwo hau rĩngĩ. Maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga na ũkandora wena twekire post ũkandora continue to ũrandĩka. As far as earth and heaven liveth, they will always be seed time and harvest time. Tagethikĩrĩriai mawega marĩa wĩkaga gũtirĩ hĩndĩ gũkaga hĩndĩ ya kũmagetha. Maũru marĩa wĩkaga ndũrĩ hĩndĩ ũkaga hĩndĩ ya kũmagetha. Mama ona kaũndũ karĩa kanini piũ wanekĩra mũndũ ndũgathi mbĩrĩra-inĩ Ngai atakũrĩhĩte kawega kau. Na tuo tũmaũru tũrĩa tuothe waneka ũterira rĩu ũru wothe ũrĩa wanahanda wĩ ciugo kana wĩ ciĩko no ũkagetha. Ndũrĩ ndũngĩnjĩra atĩrĩu nĩ wakua we ndũngĩbutha. No. Mwarimu wa biology anjĩrire atĩrĩrĩ, in the absence of oxygen in the matter, decomposition takes place. In the absence of oxygen in the matter. Makaimaya, this is the matter. Eno matter, eno. Ugo waroro show ena gunutodo matter ena oxygen. In the absence of the oxygen in this matter, decomposition takes place. Ugo ne kugatia. Kumarira wa kuwa dagika eno. Dagika ne sieti ya gwetara wa igera time wege. Na reke ite mwire. Ore mwana aciarwo nje gutarerwo thiko. Ena wiki igere, ena mwaka ona na makua ne gututaraga. Tari ni gukinyaga mweri 26 galiri kana maminire athikirwo. Ngathi yake andikaga ni athikirwo. Ya ntone mundu athire gutura kundu kungi. Oh, what I know. The oxygen left in her matter. Decomposition took place. Kogwo riria we na ndimonie ni kigutumaga indo ithoke nginya ngoro cia ndo ithoke. Ni riria waikira ngoro-ini ya mundu wanyua oxygen, waria ndeto cia mundu, wacambia mundu, wauruta oxygen ngoro-ini, watua mundu uratigwa mundu mufuthu. Na nikionaga andu maria arakaru, nikionaga andu mena bitterness, nikionaga andu tamangiuraga mundu, ni tondu ngoro-ini yake ni umwikite kiundu ukanyua oxygen agatigwa ari matter without oxygen. Na tondu in time ya anger, in time ya bitterness, in time ya maroro, no ginya maroro maria maje kufuthia mundu wana thiini. Okay. Tuko pamoja? Yes. Wana mundu akimutumia kio hakuo cia kiathie ti ati ni muthenya ucio kwambiriria guthie ni mundu mutinde katika wiki kana twiri akaigwa no kunyuo ndiranyuo akaigwa no, I have no oxygen, so decomposition starts taking place. The same case we do. Diogora nyama dukaine itaigitwo wega ikora ndaigiro fridge na yathĩnjĩtwo iyo ono cora gutinirie no kuoya gĩko karigo aya atwarĩra aratinie kĩtio akora nyameno titanjaga ne jika ikũrũka ndĩrĩ ũndũ nĩte ngui niwe ngui ũyũ niwe tondu kuhura ukona igĩrĩ hau ũtherũkie ona kĩrĩ kũndũ kũingĩ nyonaga thuri na tũpepa bag no karora rĩrĩa mũkũrĩaga nyama mwana wake itikũhinyaga biũ akũrĩa rĩa hanini akaiga hanini zakoga no mwe handu ingĩkuĩra ngui tiwe ahũraga ukona igĩrĩ akapaki agacihũra take 2 kaiguaga take hĩndĩ waturia mũndũ ngoro wa mũtonya in the time ya kũbutha na nĩkai waheana a rule rĩrĩa thĩ
na iguru rigutura gutikaga hindi ya kuhanda na kugetha. Is a principle. Ndirakoragwo admin is a principle. Na niĩ ndimakagio nĩ arĩa mekaga ndoru, because I know there is a principle. When uhande tu uhande ndeto njũru, uhande ndeto cia haro, no principle yotaka break na muthenya wa kugetha. Na ndimo makiando aitũ gutire kendo keruo ta muthenya wa kugetha, tondu riri kiria kiahandirwo no kio kigethagwo. Ndũngĩhanda maembe ukagetha mbembe. Koguo korwo we muhandi wa oru weterera ukagetha. Na Bita augire nĩ ruka augire ati ukagetha cikinderetwo gathongothetio agaikũrũkia. Ako we wetire mũndũ kĩrĩa we ogetwo marĩa Plural. ina plural. Tamarore na we wiki tamarore ma tamarore marathire tamuria ingi ni kugetha uragetha atore thina iguru igutura ta igikuruka hau mundu urathomera hau. Kana hĩndĩ ya heho na ya ũrugarĩ ona themitho na thano. Good. Ona kana kwage ũhoro wa gũkĩa na gũtuka. Rĩu thoma wega mbetie rũgongo thie ũrĩkia ka story kau wega. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Koguo ũmũthĩ ndĩrarĩria ahandi na nĩ ndona rĩu mwambirie kũmaka na kũririkana kũrĩa mũndũ anagera. Na haha nĩ serious. Na ũngĩthaka ta nĩ ũkũrire itua arĩa manaruta mahu na agathika kana kũndũ agacoka akahonoka. Twĩragwo tũthiĩ mbere ya Ngai hithondekire yo yake. O ũndũ tũrĩa andũ mahinga maitho tũthiĩ mbere ya Ngai ni wewe tu Bwana. Akiuga ni wewe tu akaigua kana karĩa kahingũria maitho ta gekũu agakaga kaugerwo kabandurie rũthingo-inĩ. Oga rũthingo-inĩ kuga mwathani nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Mwathani akauga Ngai uga ukanyenda akauga kagamba Bishop Muthe ũhũrĩte injiri haha gĩthomo-inĩ gĩkĩ maguta-inĩ maya. Ũkaririkana gĩthuri mwaragĩire ndenderũ maguta makarengeka tondu nake ngoma kuririkania ri Kuririkania hii. Ngai tokai praise team tokai handu mwĩrĩra ngoma arutaga Ngai Bishop rũgama kende muona ũrĩa gũthiaga rĩrĩa mũndũ akemenyagĩrĩra. Aya oka haha gĩkĩ haha ndwakwĩrĩria gĩtĩ gĩakwa gĩtikuhagĩrwo mũndũ na itherũ. Oka good we wĩ Ngai rĩu okai na raini mũndũ arathi kwĩ Ngai kũripoti kũrĩa atinda. Korwo nĩ kũina ũkũinaga ũrathi kwĩ Ngai ũkamũkora atinda ũkĩina uma kuona ciana uma gũteithia ũndũ mwega ũratinda ũgĩka. Na kĩo kĩ nĩ athiĩ Aũnjĩre ma. Ũũ nĩguo kwa Ngai gũthiagwo kũripoti. Ũũ nĩ mũraika wa ciana atinda akĩrora ciana atinda ciana akĩrwo hũndũka. Ndũgĩũke ũngĩ narua arũmĩrĩirwo nĩ ũngĩ ũcio nĩ arathimwo we nawe atinda ũtungata ũrĩkũ Watinda kũ? uma kanitha hoya wĩ mũrathime mwarĩ. Ngama. Watinda kĩhoya. Kumari. Ũcio anake atinda mahoya ndarutaga wĩra. Ema kuona mũrwaru. Alma bata mũnini. Umako. Oga atinda kanitha nĩ arĩa maregire wĩra. Mawĩra shift. Nĩ mũrona raini ũguo ĩroka makĩripotaga Ngai haha rĩ agĩcũthĩrĩria raini-inĩ ĩno ya raika akĩona shaitani namba 7.
akiroga miaraini agoka akioga were baoka shaitani akemoria tere Watinda kå caita. ona we umo gũkũ ĩno nĩ kĩndenda kũmũbundithia nona nginya rĩrĩa mwekwa Ngai shaitani akoragwo ro hau ona mũgĩthiĩ kinya riboti akoragwo ro hau ona mwe mahoya akoragwo ro hau ona mwe breakthrough akoragwo ro hau na wĩra wake akoragwo in time gũthikĩrĩria nĩkĩo gwĩkaga na nĩkĩo kugaga oka kinya ha kĩũrio uma kũ Ina må riongo. ndomwĩra ugire uma kũ Nyuma kũriũnga. ate nyuma Kũriũnga. yani nyuma kũriũnga thĩ only na akiuga auma kũriũnga thĩ akĩũria atĩrĩrĩ ehe nĩ wanyonera ndungata yakwa Jehoka kwĩgĩtwo Ayubu akiuga atĩa Nĩ ndamĩona. no nĩ fake Nĩ fake biũ. Can I tell you mũcemanio nĩ warĩ ihinda inene mũno araika yangĩ magĩkarehe riboti tondũ araika nĩ agayanie kũrĩ ũroraga ciana kũrĩ ũroraga mĩciĩ kwĩ wĩ barabara kũgitĩra andũ kwĩ wĩ mĩako-inĩ kwĩ wĩ ngari-inĩ maũndũ marĩa mothe mekwo nĩ andũ kwĩ mũraika ũroraga twana kwĩ mũraika ũndiraga na mĩrimũ kwĩ mũraika ũcokagia mahoya mothe akanyita agatwara kwĩ Ngai araika yothe nĩ marĩ wĩra no ta imagine wĩra wambire kũrũgamĩra haha aya angĩ magĩcoka aya magĩcoka ndetwe kĩhata akĩũria uma kũ kũriũnga thĩ nĩ wanyonera mũndũ wĩtagwo Ayubu akiuga hau no nĩ fake piũ tiwe ona ndawĩra nawe ona ndawĩra arutaga nawe time ĩrĩa akoragwo nayo kũu nĩ ya kwĩgoca tondũ nĩ mũtongu akĩũrio shaitani ũkwenda atĩa ndenda ũhe rũtha tu thiĩ hutie indo ciake hutie indo wone ndagakwĩhoka nginya no ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa Ayubu ũmũthĩ no ngwendaga kũmuonithia time atĩ nginya time ĩyo mwĩ mbere ya Ngai nĩ harĩ mũndũ ũkaga kwenda kũhũthĩra your time nĩgetha ere Ngai ũndũ ũngĩ against what you say na gĩthomo-inĩ gĩkĩ twakomia shaitani agũtũrũmagĩrĩra atĩ wathi kwĩka nĩ gakoragwo gathikĩrĩirie ũrera Ngai mwathani ndikana ngũtungatĩire akĩra Ngai nĩ maheni ĩta andũ erĩ gĩte gũthiĩ ũthoni handũ makuĩte ngoma ya mũthemba ũcio ano ke ngoma nyingĩ mũno bũrũri ũyũ ma no ũrĩa thoni makinyaga makaina atĩ hodi gũkũ Kenyatta sit down makauga atona nĩ macira makauga nĩ ngari ĩthũkire Nĩ maheni. tũngĩokire tene Nĩ maheni. ona tũngĩakinya Nĩ maheni. nĩ ngari ĩthũkire Nĩ maheni. tatara na mũndũ ũcio mwĩ nake ngurubu-inĩ yake na nĩ oranĩrĩra thoni nĩ maheni ti mwena ũrĩa wa thoni mwe timu ĩmwe mwĩ hamwe rĩu athoni mathikĩrĩirie atĩ mwana nĩ kwĩhumbũra atĩ mũngĩkinyire tene ũmwe wanyu agacauti nĩ maheni Tanya handũ igũrũ. kwanja handũ igũrũ tũngĩkinyire tene nĩ maheni no cakauga kwanja akauga tũtinarũgama handũ auga atĩ nĩ ngari ĩthũkire akauga nĩ kũnyua mekũnyuaga Nĩ maheni. ndenda rĩu ndĩmuonie ũguo nĩguo shaitani aruta wĩra we wĩ mbere ya Ngai ũmũrĩteithia itũ ndoka ndomekera ngũtungatĩte cothirĩte witũ niĩ ndirĩ haha akauga nĩ maheni atĩ Ngai ririkana ndanakũhoya akauga nĩ maheni ona ndahoyaga ũmũthĩ ndĩrenda kũmũbundithia how to understand the time and so far we have gone time mũtungatĩri karathĩ na Thank you. etagwo chatimena shaitani etagwo abũgũtheki Adam acio ti andũ ega marauga atĩ rĩu ikarathi shaitani. Do you remember the day Jesu erire shaitani, get behind me devil, get behind me?
That was an issue of essence of time. Now, nigetha hote gukava uria ndenda gukava ri gutikaga njokeria haria gutikaga hindi ya heho na yo rugari na gutikaga hindi ya kuhanda thiwe na ya kugetha na ya heho na yo rugari na themitho na thano na mwe themitho na thano niki Summer and winter. Winter and summer. Ino ne winter, thano ne winter, themitho ni summer. Na kana kwage uhoro wa gukia na wa gutuka koguo turikanira umuthi ati ni twarikanira kirikaniro na Ngai ithui umuthi angikorwo nduci ni igutura undu uria wikikaga time-ini yo ri ni ari twikagira. Amen. Akwa ni gukoma ni utuko ni turikomaga. Amen. Akwa ni hindi ya heho ni ari tuheaga rugari. Akwa ni hindi ya kuhanda ndagatumaga kuhanda. Yes. Na coke tuhererie mbago njuru tutikana hande njuru tondu kiroka handa no kio kagetha. Oya goko gwaku igoro uga saidia baba. Saidia baba. Kayoro gutaidia. Na watu aguthiururuka mugunda gwaku uguo githiururuka karora. Ugakora ni mbego ire kucikuo, ugikora mbego citari njega, ukamunya ndukanareke ikure tondu ciakora no ikagethwo. Gutire mundu mwega guku thi. Undu uria mwega niwe guthiururukaga mugunda waku wa ngoro. Wakora ta kurenda kuhandwo uiru, wakora ta kurenda kuhandwo rumena, wakora ta kurenda kuhandwo bara, ukamemunya tondu wa mihe time ikure. Yakura no ikagethwo na mo magetha ni magakururira muno. Magetha mabe ujuru ni maruraga muno. Ecclesiastes chapter 9 verse number 11. Koherethu kenda ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa marĩ na hinya ona arĩa monaga irio ti arĩa oogĩ ona kana utonga ugatuika wa andu aria mamenyete wega maundu nete aguthiaga asa pastor ni uratuhingica kana ni njikaire mwena yake ndorere haha ate ninge guku thi tuthikahora ha bishop muthe tuthikahora haha andu Ngai ninge guku thi kwaraga riũa ngicoka ngiona atiri Aria mahotanaga. Andu aria mahotanaga ihitahitano-ini ti aria mari na ihenya hau twaria mabio tukugeta bishop muthe na andu angi ari tukugwetete hau tutagucokera thutha-ini mangitengerio no manyitwo tondu oria thura ciao cigana na weiti ati ti aria mari ihenya mahotanaga. Now we have to digest this. Tondu niki ukagukondora mari na ihenya ni Sophie kakadevora kana fei atedocio no maguthuke muno no niki andu aria ngonyararithitie haria mbere Biblia ni onania ringi tario. Yes. Atuku vibonge ati andu aria mari kwaja Biblia githungu akowe na ho yugaga swift. Race is not to the swift. Yes. Swift ni mundu muhuthu. Tabo ni mundu swift. I thank you so under the sun that the race is not to the swift. No one. The race is not to the swift, nor battle to the strong, neither yet bread to the wise, not yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happens to them all. Ona keto ikare nayo. Tathikiriria yaria. Ona reke nguhiriria haha. Ona ni nyone. Atekicoka ngiona under the sun that the race is not to the swift. To the swift. Ogore kugatia. Tito mundu tusekehu. Tito ndona mundu mutugucire no kumutiga. Asa ni andu aria anene matengeraga. Now not the battle is to the strong. Ona haro dekorogo ya to mundu ya mundu ni sono kaate vibonge. Ate mundu nene fiyo. Asa na ukora boni ahoreta mwenzetu bara haria. Bara ahoreta mwenzetu bara akagaruruka na manioro
na nĩ mũnene piũ tondũ mbara ti arĩa me hinya na ndenda haha mũnjĩre nĩ kĩ gĩkĩ mbara ti arĩa me hinya ihenya ti arĩa swift and it continues saying neither the bread to the wiser ona mũgatĩrĩ ndũrĩagwo nĩ arĩa ogĩ not the riches to the man of understanding ona andũ arĩa itonga nyingĩ ti ogĩ ai ti andũ aingĩ athomu mohĩgaga anga ciana njĩra ũguo kaingĩ ngona tarĩ kumbe nĩguo athiaga we mũndũ mũgĩ nĩ hinya kũgĩa kanyamũ ndũrĩ mũndũ mũgĩa na thoni tarĩ ingĩkũra unisi harĩa umĩre ũkendie mĩtungo wĩna thoni ũkũria andũ mekwĩciria atĩa ũkĩanĩrĩra mĩtungo ĩkona chumvi thaa ici ingĩra ndani na nĩ mũndũ mũthomu wa mathabu aumĩre haha na thuiti aingĩra matatũ cia Rukangi na athiĩ no athiĩ atathiĩ akĩanagĩrĩra thuiti matatũ-inĩ chocolate tropical na mwingine nĩ harĩ ũngĩ soda ndakiugĩrĩria nĩ harĩ na ũngĩ soda kana mũndũ ciatũrana gũkũ gwitũ rĩa ndaikara Mũrang'a mwaiguaga kĩroko na ciendetwo nĩ ciana ciaroka kuga wamare ukaigua twana mũrĩmũre tauga wamare magacokanĩrĩra twana tuothe taumaga nja cuba na ndebe na thaburia ngũrũ itangĩkinya maĩ kwa mbũri kana kwa ng'ombe ngararia ndĩgũrĩre ingĩkũra karuta wĩra ũcio no ũrute wa mũyũ we no ũrute okay nĩkwaumĩte ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũguo rĩ no ũrute wĩra ta ũcio. Can you imagine ũngĩtiga thoni tu na ũige na ũtige kĩrathi nĩ ũĩ no ũkũhe mbia nĩ ũĩ ũguo nĩ ũĩ twagaga mawĩra na rĩu mũndũ akwĩra atĩ ndirĩ wĩra ti wĩra gũtakoragwo nĩ wĩra gũkoragwo ũrĩa we atangĩruta nĩwe ũtuĩte ndingĩruta otherwise kenda wĩra wĩkuo nĩ gũtua atuĩte ndangĩru no angĩenda no arute tondũ tũrona maandĩko harĩa ndiramenya njoroheria nĩkĩ atĩ riches are not to the men of understanding. How does that go? Men who does not understand things ni matokaga to matire thoni matiekagirira mbao ndarĩ ciatũ na ndingĩ kahana ndingĩ thiĩ yes koguo nikio mapenetrataga in every opportunity. At the riches does not belong to the men of understanding. Yes. Koguo mũthenya mũmũbea ũgetua mũgũrũki nĩ rĩo gatoka ujifanya tu ndũrĩ sawa no ũkendia ukagũra na wendie. Look down there. Not at the favor to men of skill, but time and chance happens to them all. At the nekehida gekoragirira mundu. Now we have seen time. At the mbara tiara meihenya mogatatu are athomu utokatu are oge no ihida naitha time and chance nesu ikoragirira mundu. Now we can now agree all of us that time is about seasons. Time is about seasons. Na todo seasons sire hago ne mierire. Mweri wa January ginya wetatu season yegathira tukahinga we na season yegoka gogoka season ya mbura gogoka season ya riwa gogoka season ya Gen Z gogoka season ya thayo gogoka season ya gutengerania gogoka season ya kwendana kai tutangitikaneria umuthi tuge this time is our season. Na mundu ndauga gwo toeta gwoko to ne declaration ukauga ti tondu ndi mugi tondu ndi muhuthu na ti tondu ndi na ihenya na ti tondu ndi na irio na ti tondu ndi mugi no ni ihinda na ithaa likinyanagira mundu agatoga akahona
akahanga akagacĩra akagacĩra agatherema agatherema ona niĩ ona niĩ ona niĩ ona niĩ ona niĩ ona niĩ ohe ithenya rĩu oe ihinda ta rĩu rĩtuĩke ihinda rĩakwa rĩtuĩke ihinda rĩakwa and this chance and this chance and the season and season may it be mine now may it be mine now in Jesus name. in Jesus name. Amen. Esther, because some of us work so hard. Mase, amwe aito ni marutaga wira munene muno and yet they have nothing. Ko jere ka guhiriri hatondo na tahena do nyama gweiki. Yani ukaruta wira mathaa maria ukiraga muturi na maria komaga matiringaine. Ukire 11 nigetha wajie gukanda mitu. Igithi gukinya 5:30 we matatu ini rorete marigiti. Imerigite kana hindi uretha hari okwarira. Igikinya thaa 4 cabaci ciajirie kuma. Na ni ugeire na ageni angi matetagwo metagwo ngi. Ikiri kwaje kumahurutira mehere. Ikinya thaa 7 ni ciumire. Ukarigo coka nacio kana uri. Na ni gukiye. Ukira Ngai we wa muthenya no we wa utuku. Ngai ura wakora kwa bateru no we wa guikuruku. Riu gwikatia tondu time you maho and I was there. No ni ta huthira time muno na ndione kindu. Nikio ndirakora wire Ngai. Ngai ucio huthagiria mundu season. Aramuhuthiria season. Hey. Yes. Many. Ndwagireire wa njora. Kwendwo na thina. Ngotuka uchi. Kawa boy no tirite ko ujana. Mwira tutawa boy ni event organizer. Koroke guthondekerwo kigongona. Hama irio kurugirwo kwambirwo hama tent what kureherwo cioro ire ithia na maguru nero ciarutaga. Wa boy gutikihota kwendwo gwiki. Urendwo na thina. Ni mundu kinyira mwandikira message I love you akuria so yani kinya kwendwo thina na guciarwo aciaritwo ona thi na thina ucokio thukume na thi thina ucokio rware ndwari cia thina ni mwe ndwarire cia harambe ndwarire kiro harambe no egithira harambe ingi ucoke kinya gukua tu na niguo ndura muhuthu ukue na thina to wajirie gukua oyo sio na maundu moru muno na ninjira mutumia ko digimendo na nini arahotoka nenda gukua guo kono ni gukua tete andu makoma kauga ai ni teho no makainuka magoka muthenya ungi mothe na rithe ndanagarura no haria kurorete kaida regarura hihi na ira nerekaga mundu mothe na rithe ndanagarura magoka thutha thiku igiri ona maithe rahingora riu rahingora ndaitare marauga atia marauga tuyumiririe tu muthenya wa kana ogoka kaga riu ucio hatari to mutigane wito na Ngai mwene wanyu na Ngai mande mukoka mukerwa ni aria ni okeriria baru makanyamu mukagatha Ngai ete ni aria mugicoka Tuesday ndararia ondo ciathie kwigera thaa 7 cio tuko kihanda munyuge ni athonga wagire gukwetene niki ndamuthaitha andu a Ngai mutikana stragorere gukua ndungiriha mathiri maya mangi mothe uthinike ugithomithia no githoma no giciara no kiendu na nginya kuma thi hakuna haja akona muthenya ungigakinya wa kuinuka go home peacefully. Ate bara tiare mehinya bara nehida na idha time and chance comes to them all. No kuredo mahito kwa ni chance ogiaga gwetekira that the season has come. Ogeigora chapter 2 ya Kings chapter 2 verse number 8. Kuredo mariganagirwo na hana hoite kwenda muriganirwo negetha mutikane nine mushire ni tamwirire negetha mumenye how to use your chances. Are you there? Chapter first, second
2 Kings chapter 2 chapter 7. Nake Elisha agikiuga atiri, taigua uga wa Jehova. Jehova oigete u, rucio ihinda o ta riri kibaba kinene kia mutu uria muhinyu muno gikendagio shekeli imwe, nacio ibaba igiri nene cia cairi ikendagio shekeli imwe, o kuu kihingo-ini gia Samaria. Nake mundu akiuga atia? Nake munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake agicokeria mundu ucio wa Ngai akimwira atiriri, ona Jehova angitua ndirisha cia iguru ri, anga undu ucio wekika. Nake Elisha akiuga u atiriri, undu ucio ni ukawionera na maitho maku, no irio icio ndugaciria. Nyoguo. When you try to object a season, my child will not be devoured. But you must watch the seasons. Irio iraikara. Na nidagutwara time na season. Ndakufundithia you are born in a season. You live because of time. By the way, nakandu kangigwendete kumwira, no kiguthwo. Uguthwo handu uguo. Pain area oiguaga, omeiguaga na time. Time, that more time we rathie, the more ruo rurathira. Like now, ndiraikari na kinyamu kiu gicast. Na ruo ruingi mahinda maingi, but as the time was going, kuguru kurathia gukihonaga. Not necessarily medicine, not necessarily therapy, but time iradwaragirira kuhona-ini. Ni uru muno guikara in time iragutwarereria muthiro-ini. Tondu kuri time nigayanagio na maita meri time. Time ihana au. Mutharaba uyu wakwa wakari uguru ukindona unikite. Time ikoragwo ihana au. Goko no gwa kuruta, goko no gwa kuongerera. Okay, happen time yaku haha. Taruwe haha aria tuge haha ne gociarwo. Okay, uyu ni oyuthi ukinye haha. Na kuo kuma haha ne kwajia kuhurika, kwajia gukura ona gukua. Aigaito me haha. Riu ndore na time ya gute. Tondu kurororete ndororete na guku karue. Ndororete na guku kahikanie. Ndororete na guku karoga mekuro othuro. Ndororete na guku gekio hiki. Ndororete na guku gekio ndu. Urorete na guku ojie merimu. Era hanagirwo ni age. Wajie gukora we murwaru we na we na muciari murwaru. You are managing a problem. I told you, a sandwich generation. It is in the class of time. Your generations are in the class of times. Without time, you cannot understand the generation. Nikuga kakule do alika ria vote. Kweli kalia 10. Kweli kalia motie marika. Ria dururu. Kweli kalia kehio mwere. Munyogoro. Kweli kalia mwagi. Kweli maina. Oguo iguaga no oguo. Riu ni gukuri ntoragi na rikare agency. Rira thutha wao rire tore arufa. Na gukuri na marika mathiete uguo merenio. No riu aige hamwe sandwich. Sandwich ne thambutha igere ikahatero idathi. Ekiro hau thiini. Riu life iri ya muri time yanyu ne go sandwich in between. Okire to gatagate kao nau. We na baba wanyu. We na maundu maku na muciari murwaru na we ni urarwara na mathina maingi matire na goko no wainire ndasi ukihura kagi na ukihiuria gos ni ukihiuria on to kai tu athiko suri matikimenya gos yare ke afira mena ne gos yare ke Jesus Nyuro. Sukoshe nuko tena. Tu. Kedeke moni. No alirikana.
Oya horogo ya ngoci ya biũ tishuka. Nĩ ya biũ. Nyuro. Rĩu inyuĩ nĩ mwahũrire. Mũkĩhĩtũka hau Salome. Cio thire ciarũgagwo ũguo. Ndĩra ndĩkona kũrũkwaga ndĩmuonia. Ũgaikia ndama ũkarũga ũgakinya ũkagarũrũka. Ithe mũtiekire ũguo. Mũgĩtĩkia atĩ rĩu kuma haha mũtingĩcoka nakũ. Rĩu no gũthonga haha gwĩtwo mami. Kwaja mũndũ ambagio na mam. Twana tũtũnini. Maneneha mami. Mami. Mathe. Mũkũrũ. Nginya maitũ. O we ũretagwo mamu akorwo gĩtwo mũkũrũ. Ati ndathi kuona mũkũrũ wakwa. Ngai. Kaĩ tũrorete kũmwathani. Ona kabore wamenyeririo tene gwĩtwo mũthee. Ũcie sawa. Kabore yetiro mũthee tene nĩ erĩkĩirie. Tarorai haha. Ũthiĩte ũguo ciana haha nĩ irenda gwakĩrwo. Baba wanyu kana mamu wanyu heana kamũrimũ na kona nĩwe manĩnjaga. Haha wĩna kangĩ karenda thukuru. Haha nĩ wanjirie kũrwara na we no wotaga ndagĩtarĩ. Haha ndũrauma nyũmba. Rĩu wĩ haha mũndũ akora kĩona biũ. Na nĩ mũrango ũhũrithagio nĩ rũhuho geciria nĩ araika. Mũrango gũthona rĩu atĩ tu akaga nĩ makĩnjoya nĩ tũthiĩ. Tagĩthiĩ ngahurũke nĩ magĩũka. Wĩragwo nĩ twana twa yua ndota mami ti araika nĩ mũrango. Ngoi nĩ magĩũka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũinaga nyĩmbo cia Ngai theri mfululizo. Wĩ hau nyũmba ikaira nja. Tondũ ũramenya nginya nũ ũroka gwaku ũrarora hanene kũria no ũyũ. Ũkĩina nyĩmbo cia Ngai cia tene ciothe iria cinagwo nĩ Gacagua offside. Baba ũnyendete nĩ andũ akũrũ no nginya rĩkie na ii. Hau nĩho mũrorete. Rwĩmbo ruothe kũrĩkia na ii. Gũtũra njambagia kama nginya rĩrĩa ngakuga. Mũtirauga inyuĩ. Ngĩonana gĩgatĩra marĩa gatuĩrwo. Okay. Enjoy itu. Nĩ maramuona. Mũmenya twĩ live TV-inĩ. Na hau mũrĩ. Hau nĩho mũkinya mũrorete. So this time tondũ rĩu wĩ sandwich haha. You must pray God. Ũrĩa egũgũteithia. Because your life is in time. Na time ndĩrona kata njega mũno ĩrĩa ndigaru. Nĩ time ya stress. Nĩ time ya gwĩtio. Nĩ time ya demand. Ni time ya kwenda ku-invest. Ni time ya kwenda kũgĩa handũ hangĩtwo haku. You need God more than before. Amen. Before that you needed a parent. Wathio kora mami, kwaje gũtirĩ kĩndũ niĩ kĩngenetie. Ta ũkorwo wĩ mwana. Kũrohetekeka ũguo ũmũthĩ. Ndĩhihinya handũ ũguo kakaka njoke kana. Atĩ no gwĩtia. Tĩ sina sweta, sina nini. Nginya ĩyo ciana ingĩ nginya andũrĩku. Orugaga kama kugama tikwendaga irio icio. Ati ũmũthĩ apana leo hii. Ikarugwo ingĩ iria marenda. Mũthenya nĩ ũgoka. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atakahota maũndũ mau. When the time will force you not to be that, not to eat that, because time is a silent dictator. Ũngĩrora mũrigaini wone ũrĩa smart kwaja magego. A time will come. Mũgatũngana nake ũkore mwana ũyũ nuthu hatirĩ. Atĩ kinya ndangĩhingĩrĩria mĩtheko tondũ no ĩkumĩra gũkũ. Ahingĩrĩria nĩ ũkumĩra. Time, Bishop. Nĩ kĩndũ gĩbatarĩte kũrorwo mũno. Ndavaci, nĩgetha ũkawaste time yaku handũ. Even you ladies, watch your time. Ikara ũkĩroraga time. Nĩgetha ndũkawaste time yaku handũ for nothing. Nĩgetha rĩrĩa energy ĩgathira mwĩrĩ. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga diminishing factor. Diminishing factor are the factors that diminish our energy. Mũira wa energy ĩyo ĩthiĩ. Ndũkanakorwo kĩrĩa tũraugire gĩtigatamburwo. Nĩ gĩgatamburwo nĩ ũndũ waku kwerekereria time. He mathaa
maria nguo yagire gwikara riũa-inĩ nyanĩke after koni kuoyo madegire gũkorwo riũa-inĩ rĩngĩ ekethina mbere gwikara riũa-inĩ na ngĩthũkaga nema kabisa. Everything has got time. Na ihenya tiria ria huthu bara tiare mehinya bara na mahotani mau ni time and chance gaya hega mundu. So when you happen to be given a chance by God, use it well. Okay, can you microphone? Use it well. Okay, can you koto inidie? Use it well. Okay, can you ora hora dama? Pray it well. Okay, can you hidari akoina? Sing well. Okay, hujie wega. Tondo time and chance. Shitukora he goes your there. True. Yes. Time and chances tukora he goes your there. No, nina mwaka mugi motaro wage munyaka. Hatare wega uri woka njira yaku. When you happen to have it, utugana terere dode tamufira. If you have it, hit it. Wawana goda. Kutira kumenya kana niwe othakaga na beo kana tu othakaga na beo. When you got the ball, you got the ball. Score. Adora mubukagia ndege. Magenagia muno muno. Tondu principle mo yakorandi pilot ni na gwithia ndege mera na gatiriri. If I'm seeing you, you see me. If I can see you, you can see me. That's a principle. Oria we na ndege gikuruka iguru. Na oria we tower erera mo clearance. Metekete no ginya monane. If I can see you, you can see me. Na gagumara I cannot see you, then I'm not seeing you. Kwa go to the landing. If the pilot daron no controller. Kwa go ndege anaye kore ani ale mora I see you. I can see you. Now I can see you. I'm telling you, if I can see you, you can see me. Yani aitago chance. Chance yake ukadoka Amerika idero. Chance ora ni ora. Season city toraga. Season shukaga igathira. Atwaito. Ona muno nini nyendete kuhuthira wadada muno. Seriously. Okoka ha phenomenon we roti no kuhikio na mundu ugai ni arenda ukukiera kure mwari witu ne jare irio ni igoro ngaririo ni itherero ona ruguru irathero rariwa ngariro kinyira mahiga mara manene uguru adarasa ona ire maire sabate te gonio niwe tiga kweheria maundu maigwe ndukimwire ona we no guokore tokiaririo Udago kugate garie gai ni de kuira na ti gai wathi kuria ni orimu washaritiria brother yo mieri iri choka okora brother yo ni oka abici ya he ohiki ungi nikirona ga goko tugika mohiko kana ile tutanana marakarite karathe marakarite ona ginya ona matikikira gose kurugamirira te ya ona ni akirini ya beta kuria arafu orio gikate ogitua we uria we mitaratara meigi uria we mehariria maigi ni ginya aga utherio niki ate ginya we ginya ria ate urethie keno hahituke thia uguo ni ukamenya te gainyo ni akionereria thia ikahitukira keno etengerete titikie niwe baba akorocio niwe uhete muthuri wakwa ndahoya cihoinya irugame para ciarugama igere ithio na igere u kimwe getigwo kiu niwe tiago ta chance Reke mwire tiago ta chance ya kanendo ake kana ke bera iko sawa bere iko sawa nye kora ima magitumenyagire bere ne kwega time and chance shikorgo shoheto ni kidu gitagwo season muthurie watiriri rocio mukeva wa kanwa gakoro kiuma ciringi acokia kanwa aruta fujo ungikorwo we na ndimuraha no mugabo munene ungikorwo we mundu wa garari kana gaku no gakario your child will be devoured. Mundu wa garari ndatoboraga na ni twainaga tene ndio kumukana kumundu kirikana kanitha citu tene na wacira tweko mai maingi herbo twainaga mundu wothe wa ngoro ya nguru ni kindu ithe witu ngai
ona kwa nyita no moko nde turatare muherithie na herithia rere ari au mudu wa ngoro ya nguru ndangitobora tondu mudu arero chance has come rucio mutu kaumaga ciringi shairi kaumaga ciringi nake akaruka makauga ona ngai ucio ri ona ngikura mirango ya matuini na ndirisha ne gutindu tocio ngikika yani arera ngai uguo eba umuthi ngai akikura wacira ati rucio mathaa ta maya nigakorwo ngututa mundu munene bururi uyu tiga gutindoka baguthi gwika mathabu mafuku maku uga amen Amen. no ino kandu gakome uikare we arati ngai ndakoraga andu metoro uikare we arati weterire something is happening. That's the only way you can enjoy a chance. That's the reason why you enjoy being in a season. God bless you. Season yoka ya irio tiga gutua nduriaga. It is your season. Yes, yes, yes. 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 Kogekora kwaro, by the way, ona mo komo higete. Taraka ije mwera ka ondo, to higete thiko inya tutiraria. Hacoke hareho nguku. No higete thiko inya ugotigetie igere. Ndorekerie manyamu hau. Wow, no rekio ngera thiko icio ingĩ na hau. Nugu ko dipende wire gite kuri yari na nikigioka. Ako irare thiko ithano ithatu ni urikitie. Ici eno yari ya rieno wongerere mwe na haru rarikagiri. Tigote mahinda. Tugate chance. Ndirenda kumura umuthi uyu. Ndena muthumura ta wako wi haria. Na ndimuraga horo wake. Ndimuraga ririo kakanitha muona ta kogo mukamenya. No, mukamenya ne ure waire ki? Kicho. Ona mugira hari kareta kanithari. Ni harara make sure na ratuona ithuothe. Agagitara mawira. Ajerire atiriri. Agithi kwande kwa wira ucio gutire thukuru athiete ona emwe. Ati ni kuhitukira ahitukiire handu. Andu acio magikora moyaga mundu muritu. Mundu muritu matahota kuoya. Makimweyuria amoithie. Moya maingiria akimera no wira ucio niguo arutaga. Onire wira uguo. Ndukanauge nduwi wira. Wathi worio haha ndu mundu akora manjuire ingira wero turamire uria ugeta ucio akura murame kamwira ta nyanjiri haka kambere ka kwanjia ndena karakara tura nyanjiri kana kambere kuku ngini nguthi acoka ke bifred uyu uratumo gutire mutumi utumagwo njuire to igwituma oguo rekira na gicio kamwira ta yekire kau nyane wendaga test iriko ndio me test mwanya ukuma kugwe saruni ndukanauge nduwi na wakorwo ni wira uretirwo rucio hena ihinda thie ngugo ethomithagia andu othe ni njerega kwamburania kinyamu kingi gya kwa ndamburanĩtie hau ngarigwo ni uria ngucokia nginya ngaigua ta nguguruka ndathire ngugo kio no ricokagia ndukanauge nduwi andu aitu we are not fools. Yes. Ndukareke season you on your way umirekererie thie. Let me finish by this. Ogionia Ngai twendaga maundu manene. Ngai ni akulimitagira hau. No nyende korwo ngetherwo Corinthians chapter 2. Wakeri 2 Corinthians chapter 9-10. 2 Corinthians. Ngai ni akuigaga haria wendaga. Na haria hakuhana. Seasons sisikuo ciothe. God has given out every season. We have all the seasons. It's for you to decide. Boro giteno horaga. Nejika nuguturia oriaga no nyuaga no gya gwa gutura nayo. If at all you are able to capture your season and don't let your season go. Todo ma season mokaga magithiraga. Then our season is permanent.
ne onginya season yoke gutigire kindu nigetha ukoigaga hindira kurari kina niro ndagurire giki ndikona ndenda rutagara karau niro ndagurire giki nde Dubai ndekirio rira ndari America ndekirio hindi ndathiete India ndokire na giki hindi ndari Germany ndonire giki season itituraga ndugaikara maisha makigu hari andu eri njiguagira tha muno mafundi ma mejengo na kome gukumangiriririe ati ni araka nyumba teno akarehwo 5,000 hwaine fundi na manama agacinyua ciothe tondu ni oirwo ciario wira kawira gagacoka gacaitiga karugama mana ndari kindu hari andu angi njiguagira tha muno maiyuragia matatu aiyuragia matatu akaneo kiria araneo akanyua hau bangi na indo ingi tondu ni oirwo cio no goka stage gwikira ngari andu angi oguo no akona mbia kwa mutino muru mone athia akagea na kiundu nondu ni athia akagwa mundu ni athia agatihio ugakorwo wiki ucio kana mweri ucio nduri wira na season ile urari na magetha you didn't take advantage. I am telling you, capture hold time, grab the moment na wanyita moment tirega nayo no mere kira kirari oni ando season ino kiu ni kionguria korwo wi mundu akuguthukiagira ma season na kumenya no ni season merie wega muthuri etagwo Bishop Ashira njirire atiriri no nongegakorwo na mbia riria we na mbia guraga tukuo tuingi ngimuria niki tondu mundu ni aharaga akaga nguo no we na nguo njeru gutiri mundu menyaga we muhutu na kiona tare guo ko wi mutheru utumuro gise muhutu kogo rina tufeca guraga tukuo tuingaingi negetha mutino ngiukari nukurika hindi ya Jakubu Yusufu Roraya ni kwarathitwo ati miaka 7 ya ng'ombe ndungu miaka 7 ya ng'ombe heju yaminaga ati ni miaka 7 iroka ya otonga na bothi na ni hagoka hoke ngi 7 agitaririo kiro season ino ri niwe kariyo ni season iria na munyite ha wega agitauriro kiroto kiro season ino niwe ikariyo ni season iria heju ona nyodo ngai kumurada gikeno ga season gakora aruta wira ga season gakawe na rugari wa mwiri ga season gakawe na icoka cia mwiri kahaririria gakariyo ni season iria iroka irio tagakora we na hinya. Yes. True. It's a matter of season. Don't waste your energy doing nothing. Don't waste your energy sowing seeds that you regret harvesting. Doka hade bego gatoma weri yo gusigera. Domera hau akoro wiho. Na kioria uheaga muhandi mbeu na kaheanaga irio cia kuria ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na acingihagie na okagirira maciaro ma uthingu wanyu na mugagitongagio na njira ciothe. Come on, put me English version. Thank you. Uria uheanaga mbegu cia kuhanda kaude muoni ha separation yukagira ha ndarekia ha ndaogerera ha ngi mundige nyiki. I had to conclude that he who, I want the version that says supply, NIV version. He who supplies seed to the sower and the bread for food will also supply and increase you store of seed and will enlarge the harvest of your rations. There is a version that speaks better that says, he who supplies food for the eater, Gaioria. Okay, let's do this one before we get to the other one. He who supplies seed to the eater, as to the sower, and the bread for food, will also supply and increase your store of seed, and will enlarge the harvest of your righteousness. Now let's talk here. He who supplies the seed to the sower. Ogo irio sigaye hayanaga aheaga adoeri.
sower aheagwo seed. Are we together? Mugadi aheagwo mbegu nake murei aheagwo mugate. So we are having seed to the sower and the bread to the eater. Dewe ne kodora mundu ucio murigaini etu. Ona konera ndikana uti murare tu ko huje turahujia. No murare closely. Now, sower or eater? We murare dina wa muthakerere wata guthakerera mundu uguthwo. We uri oramuona ri. Ne? We wona atia? Eater. Awona muhadi. He who gives the seed to the sower and the bread to the eater. Where were you na there? Muri, ne eater. Sharedi. Where are you muturi muri keni ahana ke? Eater. Jesus. Bavi. Mudo muri keni yoro na ahana te. Eater. Maito agari. Ochu ahana te. Eater. Hawi. Sonko, urona wakaturu hana atia. Neita. Ikaya adhiri atia. Mam, musho muri gaini ahana muhadi kana muri. So wa? Ta imagine kanitha hakuhe othe kuringana mase soa. Yani kanitha ina soa ere no na aria mauga ucio mena kene soa niguoya. Neguaya nekona mona githomo kia hota guthira athondekwo oyo muriganie no seed for the sower or the food for the eater. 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 Rona eater ngehora udhu rona eater kedhi ko prestim kore tu sho muriganie rona hana atia eater. Sower. Doloro show you that. Sower. Can you imagine a whole church? Bishop there calling we kato we kage dura no. Nyobeno ya gai thina witu dona hari okoragwo. Umuthi ndamenya thina witu koragwo ha. Na kai thina kau kangethira. Not to a nyumba ya gorofa. Todo almost the sample size here deka. These people are eaters. Ani ada oheaga goko ahego goko metegeshagi. Akahura thimu ekeno. Yera mai. Mahagiro, na mahagiro. Eh. Mahagiro mai. Eh. Mudo akaheo mohau. Mohau nenyina ekeno akarutaga thimu. Na nego kwemwe tone eater. God gives seed to the sower because sower understands the seasons. Come on, there. Sower understands the seasons. Sower cannot abuse a season. Sower takes advantage of a season. Yes. Taruna boko kuto nyadoro nyona mahuti mahe magano na magano mejagiro irima. Hede aliyowa magathi koke kothe Kenya moito ikaririkana getagwo atia Silage. Okay, silage. Ng'ombe igathikirwo na gigakuniko. Season ya aliyowa riri egoka. Ng'ombe ile ikarutirwo maindo maria. Otore Yusufu augite. Kwena miaka 7 ya thina na kwena miaka 7 ya fothi. Igairio nyingi. Ni undu wa miaka 7 ya thina. Makigana kindu gitagwo food security. A Christiano, we don't put anything for us. Not necessarily the money, not necessarily the properties, but in your faith. Totikorwo na faith ikitori igia muthenya wa uru. Totioke gayete even muthenya wa uru no ehekiodo. You just believe, but you are not sure of. Mohuja jiji atolira one day. Medaga ine magethie mwana daga. Daga ne agire na turbulences. Ekekora ne kogwa. Na turbulences shine sheigiha. Pilot akiuga, ladies and gentlemen, tutire hado hega ohai meshifi
Turbulences ici togerie gucihurana nacio tucietorie no andũ magĩikara makĩoti kwega mũndũ oikaire thĩ hau ita fulani ita fulani akĩra irĩtu acio morũraga mũkawa atĩrĩrĩ nyongerera toti ya whisky agĩkĩrĩrwo akĩnyua kĩmwĩta rĩ kĩmwĩra nyongerera ĩngĩ mũirĩtu akĩrakara kĩmũrehera nginya cuba tondũ aramenya nĩ gũkĩgwa marakĩgwa na ndege nĩ ciake agĩtia rĩngĩ kĩmũndũ kĩrĩa nkĩrĩhu gĩgĩũkĩra gĩgĩthi kĩoro mũirĩtu ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ we nĩ ũraigua nĩ kwanĩrĩirwo ndege nĩ kũgwa ĩragwa na andũ arĩa angĩ othe me mahoya-inĩ we no njohi ũretia na arĩa angĩ othe nĩ Ngai marakaya hĩndĩ wathikĩrĩria ndege rĩ nĩ ta hĩndĩ ya mahoya rũcinĩ kũrĩ andũ marahoya kũrĩa Ngai twagũthaitha angĩ marahoya nginya ta pastor Gitita nĩ tondũ Ngai nĩ tũkwendete rĩu mahoete makaire Ngai ita no kũhiti arahiti no ita ciarĩ ya nĩkĩ. I want to teach you about seasons. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega store something nĩgetha na mũthenya ũrĩa ũkarakario nĩ mũndũ ũkacĩa gakeno anagũkenia kakahoreria ũru ũrĩa ndũkaninũkagie kira kĩndũ igaga nginya tũmaũndũ twega atĩ nĩ anjĩka ũru no thito-inĩ yakwa rĩ nĩ njĩka ũndũ kaũndũ kangĩgarũra season ĩyo kaũndũ kangĩcenjia season ĩyo nĩ ingĩa gwĩka ũru no ndaririkana kaũndũ mamu wanyu anjĩkire kana handũ ũyũ sister ndũgirie otherwise kotiho nĩ ingĩa gwĩka ũru na nĩkĩo maandĩko marĩa twathoma twathoma ũhoro wa time chance ũngĩkagĩa chance ya gwĩka wega kana time ya gwĩka wega ĩka wega tondũ tũtirĩ hĩndĩ time ĩtagoka na time ndĩrĩ tha akorwo harĩ tha irĩkinya ũtemwo itingĩaga gũka yemwe ndayũragia na gĩkũyũ na gĩthwari ngeyũria my friend wĩtagwo mũrũgami tũraikara nake haha thĩ ndĩgua kĩrori gĩkauma kĩa busi kũretagwo buci gĩkareka tũikare gĩtirahĩtũka ũrĩa tugo nĩ rohoro rĩ kĩnyamũ gĩkumĩte kũnene no rĩo kĩoneka kĩarĩgire kũgwa na kũu kĩnĩkĩ hena time and mũbutithie mũno haha even demonic timings demonic timings atĩ we wikaia hana gũtirĩ na ũru no kwĩ ndege kana rori ĩrĩkũra Embu na nĩyo ĩrĩcokia ĩkũgũthĩre highway mathaa maya mothe wikaire thĩ na thayũ no ngoma ya gũkũraga no ĩroka ta rĩu nĩ hĩndĩ ĩrahĩtũka rĩu sabasaba. God forbid. May God forbid. Amen. Timing icio cia gĩkuũ timing icio cia gũkũnyarira atĩ ndiarĩ mũru agũire ũguo kĩonja na kĩonja wendo ũguo gatona ikanirio nĩ mũndũ hanini ũguo akĩgwa na kĩonja tĩtigwo gũthwo timing icio ciroho ũcio wa kũmaka mũndũ monitoring demons ikũmonitaga nginya wĩ caruni kana no gatindaga gĩthaka na gĩtirĩ handũ o nginya ũrĩte ng'ũra cai nĩroka rĩikia kũgũrũ etha cai ũhanaga na mwanjie thibitarĩ cia mahenya ma thibitarĩ mini timing yondũ utauma ho we wauga ũhoro na nĩ ngari ũragatanja ume na watiga mwana nyũmba kumbe nĩ gakũrũmĩrĩire ũraigua koria nĩkĩ ngari yakinya ũkĩrora nĩ mwana kaumire rĩ timing ĩno rĩ tũtharia timing icio cia kĩngoma In Jesus' name. let's cancel those timings. We derate them. In Jesus' name. Ndũrĩ wagũithia kĩndũ kĩerũ kĩohora gathimo kĩerũ orĩ wathi gũtumũrana nĩ kĩerũ bagaca timing nginya TV atĩ ũkuhara gũcuria ĩgacuhũka ĩkathira yani nĩ ndaimono kũrũmĩrĩire nginya ũkĩgũra ya kũrũmĩrĩra timing na tondũ rĩrĩa thĩ gũtũra gũtikaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ
Netorathimithia imarocini maito. Yes. Rathimithia rocini rwaku. Yes. Rathimithia hwaini waku. Yes. Rathimithia seasons yaku. Jesus name. Season ya riũa kana ya mbura. Hey. Plant all your seasons. Yes. Mũrebi witũ ũyũ kũnyuaga ndege etereirwo egwe agĩcoka orio nĩ mũirĩtu ararega kũhoya nĩkĩ ta arĩa angĩ marahoya. Arorire mũirĩtu ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga kũingĩra ndege ĩno harĩa thutha rĩ, ndege ĩkoragwo ĩna gacĩra ta gaka ndũme mwena wa rangĩ mwena ũyũ, ngĩingĩra ndege o harĩa thutha nĩgetha njũke haha rĩ, nĩ nyonire mũndũ wa Ngai mũnabii ũrĩa wĩtagwo T.L. Osborne aya harĩa thutha, na gũtirĩ hĩndĩ ndege ĩngĩgũa ũcio hau andĩngĩgũa ongerera kĩndũ nyongerera kĩndũ ĩrĩgũa ũrĩa uma na harĩa ekumĩra nĩho ngumĩra nyongerera ĩrĩkĩmaka ũcio nĩ mũndũ wa Ngai ndege ndĩngĩgũa ho no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ndege ĩyo ndĩagũire na ĩkĩra discipline rĩu nginya andũ acio airĩtu mahea hostess mamũcongratulatage mũndũ ũcio atĩ nĩamaheire ũmĩrĩru mũno. Ona mũnabii wa Ngai T.L. Osborne ndaramenya atĩ ũcio ĩyo nĩyo ndeto ĩrathiĩ na mbere, onake ndoĩ no gũkira akirĩte tu na Bible yake tondũ athiaga kũndũ kũhunjia. Yani mũndũ agakuona akamenya ndĩ safe akorong'anie haha ndĩ safe akorwo nyina wang'anie ndege ĩno. Niĩ no nyende nyingĩre matatũ njigue mũndũ auga ũguo andũ makuga nĩ atambũrĩ kĩmero bishop we hau no ndĩrũgama ingĩigua andũ andũ matukũ ma andũ tacio ũngĩkĩka nĩ umĩ ũgĩkaga nginya na wete andũ a mohoro no thiĩ TikTok live but understanding times and chances, you understand seasons and seasons. Paul aliyekiuga in the season and out of the season. Kogo season ni kore in na ni kore out. Ganyare mo menyethagia when you are out of the season. Nigetha rĩrĩa mwe in the season mukahota kuhemberia maundu maingi maria mangĩtũteithia wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ out of the season. Sometime comes jeta yaku ikoneka ta ethĩ ona ukoneka tokirie guthira ukoneka tokirie kuriganira ukoneka ona tari kuhinga arahinga but nĩ kũrĩ Ngai ũrurumũraga kĩũndũ mwe akarurumũra kĩũndũ tondũ mũtĩ watemwo Ngai nĩ atũmaga ũthuthũke na wathuthuka aruta kĩũndũ Ngai agagũcokia ũrĩa warĩ kana agagũkĩria harĩa warĩ gĩthuke nĩ gĩthundũkaga yei mũrũmĩtie time and season. Yes. Na ndamũra bara ti arĩa meihenya ti arĩa monekaga tarĩo mũgateti wa arĩa thomu gĩtĩo ti karĩa ekĩrĩre nĩ ihinda na ithaa Ngai aheaga mũndũ na ndauga rĩngĩ mũgateti ihenya ti arĩa hũthũ mũgateti wa arĩa ogĩ gĩtĩo ti kĩarĩa tongu nĩ ihinda na ithaa Ngai aheaga mũndũ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩrotuĩka ihinda na ithaa rĩa gũgũkinyĩrĩra rĩu no kono ũrĩtie Ngai kaingĩ no kono ũmwĩtĩte kaingĩ ihinda rĩakwa rĩgakinya rĩ nĩrĩkona ngĩtwarithia ngari nĩrĩkona ngĩrĩa ũrĩa ingĩenda kũrĩa nĩrĩkona ngĩikara ũrĩa ingĩenda gũikara ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ihinda na ithaa nĩ Ngai ũkinyanagĩria na tondũ ndĩ mũnabii wake ndahoya ũmũthĩ mahinda mau na mathaa mamũkinyĩre rĩu mahinda mau na mathaa mamũkinyĩre rĩu reke tuĩke season yaku tũgĩthiĩ kũhinga mwaka ũyũ tũgĩthiĩ kũhinga mwaka ũyũ kwa September gũthiĩ October November December ĩratuĩka season yaku season ya thayũ season ya ũhotani season ya ũhonokio season ya kwambarario may it be season. Jesus name. No kowe mũrakarie mũno no kowe mũhĩnga mũno niĩ mwaka ũyũ ndũnakorwo wĩ mwega harĩ niĩ
Not mwakati muthiru. Na doruma kwa muthenya doruma kwa tari uratuka. We still have the time. Yes. Na todo virikiti hu hai. Virikiti hu hai. Virikiti hu hai. Yes. Bado kemu na nene. Yothi no kenene. Let us declare. Yes. Let us declare by prayer of intercessory. At the chance, you know, the remaining chance, yes. The remaining chance, yes. The remaining time, the remaining chance, the remaining time. Neko hanokia bao yike. You'll score very many, yes. very many goals that you have missed before. Yes. The remaining part of this year. Gaino hena kamadana mahida. Gayora watu mirago shiaro. Yes. Kerege akuke hatete hando. Na kerege kuma. Toadana kwe kosi yesi. Yes. Negeze choreu. Negeze kerutoa. Negeze ketuke yaku. Tabash adadada. Shadadada. Kerege yaku. Thank you, Lord. Shadadada bash ketaba. Kerege yaku agai. Angekoro kana karegera damu tumia. Karuta kwa na hinyare. Ona idio to adikirea. Yes. Kerege to kerege ira hato. Kana kero raya. Kana ke America. Yes, Lord. Kana ke India. Yes, Jesus. We command it. Time ya ruero kinyamoisho. We claim it. Time ya kohinyerera kinyamoisho. Time ya frustration ya kinyamoisho. Yes, Jesus. Meshamani ya saitani ya shamaneti. Ona mauruma tumare twarite kwengai. Netoma ugo koreu. To ugo koirumisho chiole. Jesus name. name. Declare. We declare. We declare. We declare. We declare. The mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you, everlasting Father. Let wagotea le todo we gai mwega. Le twakohoya Jehova gai. Mahida na madhama hea na gonewe. Le twagothaitha gai. Otohe mahida mage gai. Na nigetha tugutungatira thiini wa ritwa ria Jesu. Twakwambararia le todo we gai mwega. Le twahoya Jehova gai. Kiria wendete tutuike thiini wa ritwa ria Jesu. Turerireria ngoro-ini citu kuruta wira waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia na twakwambararia ni tondu wi mwega. Ni twakwambararia ni tondu wi Ngai witu. Mahinda ni uheanaga Ngai. Tuteithie thi witu amatu-ini muhande maundu mega. Ni tondu ihinda riri rikinya nigetha turigetha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakwambararia ni twakunenehia. Tuteithie Jehova Ngai that you may revive us once more. Revive us, everlasting God. Rekindle your fire in our life. In the mighty name of Jesus, we desire to serve you, God. Teithia Jehova Ngai mbegu iria wikirite thiini witu cituike cia guciarana thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakunenehia, ni twaguthaitha Jehova, wewe Ngai witu, ni twaguthaitha Ngai witu. Kwa ihinda ringi Ngai thiini wa mugunda waku Mwathani, kwa ihinda ringi Jehova kuruta wira waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Tuteithie Jehova Ngai gutana kwa Ngai. Let us stay forth. Tuteithie Jehova Ngai in this season, everlasting Father. Thank you ya wendete. Thank you wa ritwa ria Jesu. Ni twaguthaitha Ngai, ni twakunenehia Jesu, ni twagukumia Mwathani, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwiokeku. In the mighty name of Jesus, blessed be the name, everlasting Father. Ni twagutia, ni twagutia Ngai. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Nituigane wega Ngai witu. Yes. Wira ndungata yaku gutwariria. Tutikuhitukwo ni mahinda maitu. Yes. Na tutigwitikira imera citu citutige na thutha. In the name of Jesus. Jesus name. Thengire tondu roho waku mutheru ni gukuike ni maroho maitu tuhote kwigwatira every chance iria riukaga mbere itu. Tutiri hindi tukero ni tugacererwo ringi ritwe ni Ngai the na Muriu na roho mutheru niguo twahoya. Amen. Ngai turugame. Are you blessed? Hĩndĩ ĩrĩa mũnabii arĩkia kwaria gũtirĩ kuongerera hangĩ.
Nĩngwenda kũhe praise team mweke mũcoke harĩa. Are you blessed? Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe na inyuĩ. Kĩromũrĩithagia. Kĩromũtugaga. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotũma mwendagwo nĩ andũ na mwendagwo nĩ Ngai. Endagwo inĩ rĩera, mwendwo nĩ tĩri, mwĩtĩkĩrwo nĩ mbeca, mwĩtĩkĩrwo nĩ iria, mwĩtĩkĩrwo nĩ maĩ, mwĩtĩkĩrwo nĩ nguo iria mwĩkĩraga in the name of Jesus. Ona gwata thũ cianyu irotuĩka arata anyu. Kĩrĩa mũtarĩ Ngai aromũgaĩra. Kĩrĩa mũtagaire kũrĩ aciari anyu kĩrohiũha na ihenya kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Harĩa hothe mũrĩthiaga mũrĩtonyaga kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Mĩhu yanyu ĩrwoyo mũheo maguta ma gũthakara. Mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kwanyu mũtũũraga. Rũirigo rwa kwanyu rũtuĩka thayũ na inyuĩ mũkenagĩre wega wa Ngai. Mwĩtagwo mũgũnda ũrĩa mũthakama mũitĩrĩrio maĩ nĩ Jehova. Kĩeha gĩtigatonye kwanyu na kĩngĩgoka gĩgacokera thome. Thũ cianyu irohurunjũka na njĩra mũgwanja na harĩa hothe mũrĩkoragwo mũkenagĩre wega wa Ngai. Mũrĩtugagwo mĩena yothe ona rĩrĩa mwĩ toro rĩ nĩ mũrĩonanaga iroto cia igũrũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya. Tũtanaiga wega wa Mwathani Jesũ Kristo tware screen ĩrĩa ĩ studio nĩ ĩrĩa tumere bye bye na nĩ thengio mũno nĩ gũcagũra priesthood gũkorwo kanitha wanyu na mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ gũkorwo mũtungatĩri wanyu. Nĩ tũmwendete ikarai mĩtambo-inĩ itũ yothe ya Facebook, YouTube, guothe nginya Gĩthima TV na Ngai aromũrathima. Hũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi. Niĩ tuonaga hamwe nawe.